Mwaka mwetoku thirikari ni ambiriria mufango wa gutambia thitima itura-ini ria Kangai gicigo-ini kia ubunge kia Mwea na rungu rwa mufango uyu ikigathika ikingi cia thitima igikira waya o hamwe na transformer. Ni uhoro warehire gikeno kuri aikari a itura riri no riu mwaka umwe thutha wa mihang'o ino meyumiritie makiuga gukinyiria riu matiri matambirio thitima mishini yao amu thirikari yatiganirie wira uyu gatagati. Thina uria tukoretwo naguo muno muno ni thina wa thitima tondu na itura riri ritingikura gutari na thitima. Waya ciekuo ni ciekirirwo kahinda ka mwaka na kindu no gwa kahinda-ini gaka gutiri mwaki na ni twekirirwo transformer turoria atiriri ekirago yaki. Tororia yekagirwo yaki tondu wa ici iragwira maruigi mara mararia nguku citu aikare amugeta gwikirwo kwa waya cia thitima kwa marehire mwihoko ati miture yao ni gutiga kuritwa kumana na wagi wa thitima edi mwihoko yo uthiete na mbere ugithiraga amatuire maikaraga ndumaini thitima ni tuhinyagiria tondu wa mbere ni ndia kagio ngathikagura mathiga ngoga nganyitania wega no nginya mbothere process inene tondu no nginya thukome Gigura to Madiga, to 25, is only 50. No meturanina, or we give more to Kadira. You to rent that really. Wakaromati go gikira. Moka magere to Nanifomi Ciao. We carry over to Ikaragatin. Tondorito in a mueboco at the Nitogu Kiro, Uniakaire Neadira. Ito rodi at really. Tutabanya nini. Mogetaniki Hakona to Tiri Fiashara Kanamihangoyo, the Gidina Beretu Raini de Rwana Dumayagira, Korea Mogeri at Yorowa Kurigidian yet a town area Mariga in Yakayo, Nere Vitima Edeo Matinamata, Biriona de Gia Corona make Riroa share Vitima. A transform my Krava and Marconi Maratiga, Kakiji Korati Vitima, Marconi Maravan, the Kanako Konanoid to a two world Toraka, Trekiro Taki Vitima. In Anomako at Nemarako. Imara karamuno ati wakora ati mundu mone mweke thitima na masima batima mona thitima tondu maguta niguo matambire iguru gucoke gutweke ati thitima ciko na tutirage ciona na guko gutena maira turutaga ithwe tukoma mahasura guko no gira guko ne migondeine kio githu tutena mbeca ya kuthikugura indo ta sora Rumare da thirikari irikiririe wira uria yambiririe na njira ya kumatambiria thitima nginyagia mishini yao niguo miturire yao itige kuritoha Giriforti Rainoro TV Jitago Kit Mudhoni.